Thutha wa wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkoretwo ũkĩhithũkĩrwo nĩ ikundi cia mĩici ĩthaĩte na tũhiũ kana mĩcinga ĩrĩa marahũthĩra kũiya kana gũtabania njũragano. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ ahete arĩa maratabania ciĩko icio mũkana mũrũrũ. Those boys who have dared the government and want to tell us that they can take over the city and make it a city of crime, we have also heard you, and therefore we are coming, effective immediately. Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ikundi icio, akĩongerera atĩ maobitha a borithi mekũruta wĩra ũcio hatarĩ kwagarara watho ũrĩa ũmatongoragia mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Shortly, the government will initiate a process of engagement with a view to relooking at the terms and conditions that our officers serve under, taking cognizance of the fact that for a very long time now, going into nearly 10 years, the terms and conditions upon which our officers in the disciplined forces serve have not been reviewed. Nake munene wa borithi Japheth Kome, mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria Amin Mohamed Ibrahim, hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja mauma na gĩikaro kĩa mwanya wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa borithi kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti ya Nairobi. There are a lot of interventions you will see. We have cameras in the county. We have surveillance efforts that we are doing together. We have our enforcement officers in the county government who will work hand in hand with the police officers. Yeyote ambaye anatisha wananchi, anaweka woga kwa wananchi, kutembea na visu, huyo tutamhudumia. Kome ahete arĩa othe mena mĩcinga mũgarũ na watho kaunti ya Nairobi mweri ũmwe makorwo mamĩneanĩte kũrĩ maobitha a borithi mbere ya guoko kwa watho kũmakinyĩrĩte. Gavana amesema kuna vijana kadhaa kadhaa, kuna vijana wengi wanatuma ujumbe kwake wakimweleza tuko na bunduki, tuko na bunduki na tungepeana kupeana, tungependa kupeana kwa polisi. Tumekubaliana kwa huu mkutano wetu leo, hawa vijana tumewapatia mwezi moja. Nĩ mũcemanio ũrĩa Akenya marehoka nĩ ũgũcokereria thayũ kũrĩa aikari makoretwo makĩagagio nĩ ikundi cia andũ arĩa marakorwo metuĩte atwarithia a nduthi na angĩ makĩhũthĩra tũhiũ kana mĩcinga kũmagagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.